Kigosho FM Moshi wa Thayo Igana ria inyaga turumo inyanya Kigosho FM Siandite wega thi na cere tigirite kaida thatana riko kwirite ikihanda wega thinashara korona jamba igiri ciaguma muno ciuikaina muno Kenya na ciuikaina ni undu wa migambo ikuranire muno na ugimathikiriria content ni mari na nigi lyrics nani kiria marutaga ni kindu ngienda ni kindu gikaranga o marekereria no nginyo kiende ugendaga no utekwenda na ndona jabe mone akinya gatene ndakigehe nigetha witikie guku ri kwero ni kwega muno yes ini uri okuri ya Nyiri Jakuria Nyiri otho ndigikaraga Nyiri ini gidia muthikiriria wa Kigosho FM ni njitagwo Sammy Boy na ndirakena tone watuthikiriria na nindekinyia guku yes na tugitiridhanie tugikarageria horo wa uini witu bas yes ni muini uriku wendete muno muini nyendete muno tuthake rugo kithiicu etagwo Stanley Njoroge kana kamurigo ende mwendete muno Stanley Njoroge wendete rwimbo ruriku rwake rorerago ngorio ni ngari ya matuine riu uretia riu tuno ameandiri exactly uru nyendete muno kana kamurigo ni kamehia eshimona tanake ni Jesu na riu tutigithina mbere ni no riu ni reke ndigira hau thauti ngothukia otherwise ukoretwo kusami ngoretwo ogigerania na uini na no turakiruta wira na muini witagwo Samirungu Samirungu akoretwo murata wakwa kuma tene yes na no turakiruta wira wa Ngai no wakira we wacoka wa umira urimwe ndimenya andikitwo mamwiki oguo wakira wacoka wacomoka urimwe mundu akaga atiriri muturire uri na maundu mangi urabatarwo na family riu ngitahu muno ningi mwena ucio ri mundu ni ambaga gutemba uhani aga family ni hokaega ati na family ni atumia akotagwo nyina mwaniki aja kana jeni wa Rwino wakwa ni wow Zena family ni kugitaho na maundu macio tondu ciana no iragithoma na riu muone ba ukira hanini no tigukiura na uru no turagoca Ngai andiki mandike thank you Sammy Boy ikaro hau idari ringi twi hamwe muno na ndoko tugitereta maingi ukona kiurio kwenda kuria Sammy Boy uliza hapa kwa tukira 22215 otherwise nakoro tukigira na kegethagi kingigioki